Ũmũthĩ tũrakũngũĩra kiumia kĩa 2 kĩa wĩnyerekia. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa kĩambĩrĩria 15, kamũri ga 5 nginya ga 12, ga 17 nginya ga 18. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Matukũ-inĩ macio Ngai agĩcoka kiumia ja Ibrahimu na akiuga atĩrĩ, rĩu tatira maitho, ũbare igũrũ, ũtare njata okorwo wakĩhota gũcitara. Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ, ũguo noguo mbeũ yaku ĩkaigana. Nake akĩhoka Mwathani, naguo ũndũ ũcio Mwathani akĩmũtuĩra tarĩ ũthingu enaguo. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mwathani ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Ur wa Al-Kadei, nĩgetha ngũhe bũrũri ũyũ ũtuĩke igai rĩaku. Nake akĩũria atĩrĩ, Mwathani Ngai, ngũmenyithio nĩkĩ atĩ nĩ ũgatuĩka igai rĩakwa? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ta njoera mori ya mĩaka 3, na harika ya mĩaka 3, na ndũrũme ya mĩaka 3, na ndirahũgĩ, na kĩana kĩa ndutura. Nake agĩkĩmuoera icio ciothe, agĩciatũranga na gatagatĩ njatũ 2. Nacio njatũ icio agĩciara mĩhari, akĩringanagia o rwatũ na rũrĩa rũngĩ. No rĩrĩ, nyamũ icio cia njoya ndaigana gũciatũranga. Nacio nderi igĩitĩka gũciuhũkĩra nyamũ icio thĩnje, nake Ibrahimu agĩciũmbũra. Na rĩrĩa riũa rĩatuire gũthũa, Ibrahimu akĩgwatwo nĩ toro mũnene, na atĩrĩ, agĩtebeba nĩ ũndũ wa gũtumanĩrwo nĩ nduma nene. Na gũgĩkinya atĩ riũa rĩathũa na kwagĩa nduma-rĩ, atĩrĩrĩ, gũkĩgĩa na kĩmwaki kĩnene gĩgũtoga ndogo, ona gĩcinga gĩkũrĩrĩmbũka, nakĩo gĩkĩhĩtũkĩra gatagatĩ-inĩ ka njatũ icio cia nyama. Na rĩrĩ, mũthenya oro ũcio Mwathani agĩĩkĩra kĩrĩkanĩro na Ibrahimu, akiuga atĩrĩ, bũrũri ũyũ-rĩ, nĩhete mbeũ yaku, warũma rũĩ rwa Misiri o nginya rũĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo Euphrates. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 27, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani nĩwe ũtheri wakwa na ũhonokia wakwa. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa na ũhonokia wakwa. Na tũkũina ta ũũ: Mwathani nĩwe ũtheri wakwa na ũhonokia wakwa. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa na ũhonokia wakwa. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, ũgwata ũhonokio wakwa. Ingĩgĩtigĩra ũ? Mwathani nĩwe hinya ũrĩa ũgitĩire muoyo wakwa, ũrĩa ũngĩkĩmakia nũ? Icokia: Mwathani nĩwe ũtheri wakwa na ũhonokia wakwa. Mwathani, igua mũgambo wakwa ngĩkaya, kĩnginyĩrie wega waku ũnyamũkĩrie. Harĩa waigire rongoria-inĩ ũthiũ wakwa-rĩ, ngoro yakwa ĩkwĩrĩte ũũ: ũthiũ waku Mwathani nĩ ndĩũrongoragia. Icokia: Mwathani nĩwe ũtheri wakwa na ũhonokio wakwa. Tiga kwĩhithĩra ũthiũ, tiga gũkĩingata ndungata yaku na marakara. Nĩwe ũtũire ũndeithagia. Icokia: Mwathani nĩwe ũtheri wakwa
na ũhonokio wakwa. Gũca njĩtĩkĩtie atĩ nĩngeyonera wega wa Mwathani ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo, ingĩrĩ kũhoteka. Eterera o Mwathani, gĩa na hinya, na wĩyũmĩrĩrie ngoro-inĩ, no gĩeterere Mwathani. Icokia: Mwathani nĩwe ũtheri wakwa na ũhonokia wakwa. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa na ũhonokio wakwa. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Filipi. Afilipi 3, kamuhari ga 17 nginya 4 kamuhari ka 1. Ariũ a Ithe witũ, mwĩgerekanagiei naniĩ, ningĩ mũbarage wega andũ arĩa mathiaga na mĩthiĩre o ĩrĩa twamuonagĩrĩria, tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mathiaga na mĩthiĩre ya kuonania atĩ nĩ thũ cia mũtharaba wa Kristo, o arĩa ndanamwĩra ũhoro wao kaingĩ. O na rĩu ngũmwĩra ũhoro wao ngĩitaga maithori. Andũ acio-rĩ, kũrigĩrĩria kwao nĩ gũtoma magatoma. Ngai yao nĩyo nda, naguo ũndũ ũrĩa wa kũmaconora nĩguo megocaga nĩ ũndũ waguo. Ningĩ metaranagia maũndũ o ma gũkũ thĩ, nĩ gũkorwo bũrũri ũrĩa tũrĩ aguo kĩũmbe nĩ kũrĩa igũrũ, na twetagĩrĩra mũhonokio ũrĩa ũkoima kuo, nĩwe Mwathani Yesu Kristo, ũrĩa ũkagarũra mwĩrĩ ũyũ witũ ũhinyaraga, ũhananio na mwĩrĩ wake wĩna riri, nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa arĩ naguo wa gũtũma o maũndũ mothe mathĩkage nĩwe. Hakĩrĩ ũguo, ariũ a Ithe witũ-rĩ, inyuĩ nyendete na ngamwĩriragĩria, o inyuĩ mũhana ta gĩkeno gĩakwa, o na thũmbĩ yakwa-rĩ, ikaragai mũrũmĩte wega endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Rũgoco na gĩtĩo gwaku Mwathani Yesu. Thĩinĩ wa itu gũkiuma mũgambo wa Ithe, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, mũiguagei. Rũgoco na gĩtĩo gwaku Mwathani Yesu. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 9:28 nginya 36. Yesu akĩoya Petero, Johana na Jakubu makĩambata kĩrĩma igũrũ kũhoya. Rĩrĩa ahoyaga, ũthiũ wake ũkĩgarũrũka, nacio nguo ciake ikĩerũha cua. Hĩndĩ o ro ĩyo, andũ erĩ maaragia na Yesu, nĩo Musa na Elija, nao monekaga mena riri, na maaragia nake ũhoro wa rũgendo rwa kwambwo gwake, kũrĩa athiaga gũkinyanĩria Jerusalemu. Hĩndĩ ĩyo, Petero na arutwo acio angĩ nĩ mahĩtĩtwo nĩ toro, no rĩrĩa mokĩrire, makĩona riri wa Yesu na wa andũ acio angĩ erĩ marũgamĩte nake. Rĩrĩa andũ acio matuire gũtigana na Yesu, Petero akĩĩra Yesu atĩrĩ, Mwathani, nĩ wega tondũ twĩ haha. Reke twake ithũnũ ithatũ, kĩmwe gĩaku, kĩmwe kĩa Musa, na kĩrĩa kĩngĩ kĩa Elija. Petero akiuga ũguo,
ndamenyaga ũrĩa oigaga. O hĩndĩ ĩyo Petero aragia, itu rĩgĩũka rĩkĩmahumbĩra, naguo ũndũ ũcio ũgĩtũma arutwo metigĩre mũno. Naguo mũgambo ũkiuma itu-inĩ ũkiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa thuurĩte, mũiguagei. Thutha wa mũgambo ũcio kũiguĩka, Yesu akĩoneka arĩ wiki. Nao arutwo magĩkira ki, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe merire matukũ-inĩ macio maũndũ marĩa monete. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai nĩathondekire kĩrĩkanĩro na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twabatithirio, na akĩhanda mbegũ ya ũthamaki wake ngoro-inĩ citũ. Mũgambo wake watwĩra tũiguage mũrũwe Yesu, tondũ nĩwe wĩna kiugo kĩa muoyo. Nacio ngoro citũ ciarie ũhoro wa Ngai, namo maitho maitũ mone riri wake, tondũ nĩwe ũtheri na ũhonokio witũ. Tũtigetigĩre kana tũmakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no tweterere Mwathani twĩ kĩũngano-inĩ kĩa arĩa atheru, twĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũgakinya bũrũri ũrĩa wĩ witũ, o ũrĩa Yesu Kristo atũtuire waguo. Na kiugo gĩatũũmĩrĩria atĩ twĩhande wega harĩ Yesu Kristo, ũrĩa ũtũheaga riri, na agatũũmĩrĩria atĩ mĩnyamaro ĩrĩa tũgeragĩra twĩ hamwe nake ti ya gũtũnina, no nĩ ya gũtwerekeria ũkumia-inĩ wa mũciĩ wa matu-inĩ. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, rũmĩrĩra Yesu mwambate kĩrĩma-inĩ nake, ũguo nĩ kuuga kwambatia ngoro kũrĩ Mwathani na njĩra ya mahoya, na nĩ ũkuona riri na ũkumio wake. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.